Nĩ wĩra nĩ ciene kana nĩ cia family? Nĩ cia family. Aha. Aya. Kamaiki kau kangĩ keha? Ndĩ nako. Sawa. Ndĩmwĩkĩre. Ni atatu. Itaanguka kwa maji. Itaanguka kwa maji. Tuchukue tu. Leo ni kuhura urahura nguo. Rĩu nĩ nguo rĩu ndĩrahũra. Mwana eko? Kana ge gũkũ nyũmba. Nĩ hĩndĩ rĩu kararĩa rĩu. Okay. Ũikaraga gũkũ? Njikaraga gũkũ. Okay, gũkũ nĩkuo mũciĩ. Gũkũ nĩkuo mũciĩ. Nĩkuo ndonire wagĩrĩru wa ngahũra ndwara wega na thirikari ĩno. Okay. Mwĩrĩ witũ ũrakĩona twĩ gũkũ Kĩandu tu gũkũ nĩ Thika kaunti-inĩ ya Kiambu na tũcerete gũkũ twauga tũhungũre matũra na twacemania na mũthuri ũyũ haha aratwĩra nĩ single father. Single father nĩwe ahũraga nguo, nĩwe arugaga, nĩwe ekaga maũndũ mothe na nĩ ũgũgĩtwĩra nginya wĩra ũrĩa ũrutaga. Ũkwamba ũtigane na nguo hanini. Twambe twaranĩrie. Twambe twaranĩrie. Ni mwĩkĩre maiki. Nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Andũ maugaga ũhoro wa single mother, nginya nĩ tũkoragwo na single father thikũ ici. Single father mekuo ingĩ mũno. Ĩni. Roro ingĩra yo wika nini. Sasa sijui nani nyitĩra ũguo. Nona ũkũnyitĩte. Ũguo tũkĩaranĩrie na single father. Wĩna maiki rehe kana twarie tu ũguo. Sawa. Rĩu ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ wĩtagwo atĩa? Na umĩte kũ? Waumire kũ ta ũgĩũka gũkũ itũra rĩrĩ? Okay, niĩ rĩ. Waumĩte kũ? Gĩcagi-inĩ kũ? Niĩ nyumĩte ndiumĩte kũraihu. Nyumĩte o haha itũra rĩgwĩtwo Athena. Atĩ Athena? Itũra rĩu rĩ mwena ũrĩkũ? Rĩrĩ rĩ gatagatĩ ka mwena wa Wĩteithie na mwena ũrĩa wa Thika. Tondũ mwena wa Wĩteithie nĩ Juja na Athena ĩ Thika. Jane tũkĩaragia wehere rĩu nĩ ũratũmburoka. Ithuĩ video tũrathiĩ na mbere na kũhũra video tinda hau. Atĩ umĩte Athena? Nyumĩte mwena wa Athena. Ũkiuma Athena ũgĩũka gũkũ. Nĩkĩ gĩakũrutire Athena? Ndarutirwo nĩ gũkorwo rĩu rĩ tondũ rĩu nĩ Athena mwena wa Wĩteithie tondũ kwĩna Athena mwena wa Thika. Rĩu maica nĩ maritũhire mũno tondũ niĩ ndĩrathiaga na nduthi. Ndoire nduthi 2022 mweri wa 11 na ĩraiyirwo kĩrĩa 2023 ĩraiyirwo 2023 mweri wa 7. Ĩraiyirwo kũ? Ĩraiyirwo mwena wa Maraba. Ũpakĩte kana? Pakĩte rĩu tondũ ona yarĩ nyũmba. Yarutirwo nyũmba? Yarutirwo nyũmba. Ona ndarĩ o kũu. Ona ndarigirwo karĩ kifunga macho. No rĩu tondũ nĩ kũrĩkia ndarĩkagia rĩ mweri ũcio warĩ wa kũrĩkĩrĩria. Rĩu yaiywo rĩ mathĩna makwa mambĩrĩirie hau tondũ ndĩna kana getagwo Chantel Wanjikũ. Nĩko gaka? Aca. Getagwo Maina. Rĩu kau kairĩtu rĩ nĩ njikarĩte nako mũno na rĩu kaneneha rĩ gakinyia mĩaka 10 rĩ ndĩrona gũgathambagia mbere ya atumia ta aya ũguo rĩ nĩ haibũ na no wĩcirĩrio maũndũ matarĩ mega. Tũraria na mamu nĩgetha njikarĩre nako nĩgetha rĩu ndiru na rĩu na gaka. Wĩna ciana igĩrĩ? Ndĩna ciana igĩrĩ. Mami wao eko? Mamu wao rĩ kwao. Gwathire atĩa gũgĩtigwo na mwana mami wao agĩcoka kwao? Gwathire atĩrĩrĩ thikũ ici rĩ nĩ tũrahikia andũ na wahikia mũirĩtu rĩ agakorwo rĩu mwoka mwagĩa mwana arakorwo mwega mũno ona ndarakorwo na thĩna o wothe no rĩu aingĩrĩra icera-inĩ rĩ rĩa marika make rĩ agakorwo rĩu rika rĩake rĩ ona rĩo rĩna ciana no narĩo rĩtigĩire athuri ao. Rĩu agoka akerwo rĩu wetiga wana ũraikara haha ta mũndũ mũkĩgu ndũmũtigĩre mũrigo akĩrĩ wake ũke tũthiĩ tũkuonie ũrĩa gathiaga. Rĩu magagĩthiĩ ũguo rĩu magagĩtua korwo rĩu nĩ andũ araha rĩu nake mũndũ wa raha rĩu no ndakĩhota kũrora mwana tondũ nĩ ndĩrathiaga wĩra ngoka ngakora nginya ciana ciĩ nja thaa 5 cia ũtukũ ngahũragĩrwo thimũ
ngerwo rĩu ciana ciaku rĩ kaĩ karĩ kĩ gakũragĩthiĩ atĩa ngoka ngakorwo na ciana nĩ ikomeire nginya barabara-inĩ rĩu nona rĩu nginya rĩu ndĩrarigwo nĩ atĩa rĩu ndĩrona rĩu kaba gũikarĩra na ciana ciakwa gũkũ nĩ gũkombora ũkomborete gũkũ nĩ gũkombora ngomborete ona mwene gũkũ wambire kũndeithia tondũ ndiarĩ na mbeca ona nduthi ndaheirwo nĩ mũrata wakwa ngĩũka gũkũ tondũ rĩu nĩkuo ndonire kwĩna wagĩrĩru tondũ kũrĩa wĩteithie nyũmba nĩ kuma 5,000 kwambata na ndirĩ wĩra ciana nĩcio ici ona nĩ tũrathiĩ ũguo tũkaga ona gĩa kũrĩa ũgakora rĩu ona nĩ ũrahoera mwana we ũgakiuga we ũkumĩrĩre tondũ mwana nĩwe wĩna bata gũgũkĩra tondũ we nĩ ũkũhota kwĩyũmia ĩni gũkũ ũrĩhaga mbia cigana gũkũ ndĩhaga 1,500 nĩ kanyũmba kega ndĩrona nĩ gathiminde nĩ kanyũmba kega ĩni haya rĩu rĩ mũtumia athiĩ rĩ hihi nĩ arĩ kana nĩ okaga kuona ciana kana hihi na ndarĩoka atirĩ bata wa nguhenio na atumia aya nĩ aira tondũ nĩ monyonaga haha kĩraĩ o mũthenya ndarĩoka na rĩu niĩ nditindanagĩrĩra nake tondũ rĩu ũngĩkorwo mũrigo nĩ wakwa rĩ rĩu niĩ nĩ kwĩyũmia na ngũri ciakwa Ngai wakwa akĩndeithie nĩgetha hote kũrera ciana ici tondũ ongorwo nĩ ta ithuĩ rĩ ithuĩ tũreretwo na mũtũrĩre mũritũ mũno na ithuĩ nĩ kũhoerwo twahoyagĩrwo irio ĩrĩa ĩtarĩ ya kũhenania kũhoerwo irio rĩmwe nĩ tũgũtiga thukuru tũgathiĩ gũtua na mami mahuti nĩgetha tuone gĩa kũrĩa rĩu niĩ nĩ ndahoyaga Ngai niĩ mũtũrĩre wa ciana ciakwa ndũgakorwo ta ũrĩa ithuĩ tũreretwo rĩu niĩ ngakiuga nĩ ngũma na ngũri niĩ hatirĩ wĩra itarutaga nĩ wakĩona niĩ ona nĩ hũraga nguo nĩ heagwo tũbarũa tũu twa kũhũra nguo na ũguo nĩguo mũtũrĩre wakwa rĩu ũgĩkoretwo gakĩhana kuma rĩrĩa wambirie gũikara na ciana ciaku nĩ ihinda rĩigana atĩa nginya rĩu thaa ici rĩ tuge ndĩna mĩaka 2 mĩaka 2 Mwerori nĩ ũrakĩigua nĩ gũkoragwo nginya na single fathers rĩu nguo ici ũrahũra nĩ cia mwana nĩ ciaku kana nĩ wĩra ũhetwo hena ciakwa na hena cia mwana o toguo mũrakĩona no ti wĩra ũhetwo aca rĩu ti wĩra kwa ihinda rĩrĩ rĩ andũ matikarĩte wega ũguo ona gĩbarũa mũndũ ndarahota gũgwĩtĩra tondũ mathĩna nĩ maingĩ rĩu kũringana na ũrĩa mũtũrĩre ũtũkinyĩtie rĩu ona rĩu harĩa hakinyĩte rĩu no ũgũthiĩ ũgakĩkwĩra gabarũa kaigana rĩmwe agũtahĩra andũ maĩ ũgakĩona rĩngĩ kamũtu ka mũthenya ũcio ĩni ndĩrona wĩna kĩremba wĩ mũkũrinũ ndĩ mũkũrinũ ona nĩ ũrona nguo cia wĩra ciĩ harĩa niĩ ndĩ mũhonoku ũguo niĩ ndingiuga atĩ mũtumia wakwa atĩ athiĩte atĩ nĩ gũkorwo niĩ rĩngĩ ndĩ mũici kana mũnyui wa ndawa cia kũrebia kana kĩũmbani aca no ũtũrĩka no ũrĩa mũndũ akanyitwo no ũtũrĩka yani nĩ raha rĩu ciramoya kwa ihinda rĩrĩ airĩtu anini rĩ matirerĩka wauga nguo cia wĩra nĩ kuga atĩ nĩ kuga rĩrĩ nguo cia wĩra wa Ngai ti wĩra atĩ gũthiĩ gwĩtia andũ mbeca aca ona ndingĩtĩkĩra ici nĩ cia wĩra wa Ngai nĩcio tungata kaĩ wĩ pastor niĩ hakwa ndĩ pastor haya Mwerori nĩ ũrakĩigua ũtungataga kanitha ũrĩkũ ndungataga na kanitha wa Vision of New Jerusalem ũrĩ o haha ũguo mwena wa Athena haya ndikũĩ mũhunjia koguo nĩkĩo wauga nguo nĩ cia wĩra icio nĩ kanjũ by the way no nĩ kũrerwo ndĩrarerwo ndirĩ ndĩrakinyanĩra no hunjie kiugo ndĩnakĩo no maguta ndũrĩ maguta ndirĩ ndaitĩrĩrio no ma Ngai nĩ njitĩrĩirio ndĩna wĩtĩkio magatũrũme wĩ sawa ndĩnamo ta rĩngĩ mũndũ ũngĩenda gũgũ support ta rĩngĩ aende ta rĩngĩ akũhe wĩra nduthi ĩrĩa yairĩtwo yarĩ yakwa yarĩ ya rũni na o ta ũrĩa ndagĩtarĩria andũ aingĩ nĩ macabĩte na nduthi icio mũno ta rĩu ona ira kwĩna andũ marairwo nduthi igĩrĩ o hau mwena wa hau haitũ na rĩu andũ acio nona rĩu ũngĩkorwo ta mũndũ ena family ta ĩno rĩ tondũ nduthi yakwa yathiĩ hau nĩho mũtumia twahĩtanĩirie mathĩna mambĩrĩirie hau ndiũĩ kana andũ airĩtu thikũ ici maragĩikara nĩ ũndũ wa kuona gaciringi hau no ona gũtarĩ wĩra rĩ Ngai nĩ okaga na akarathima mũndũ ta rĩu ta mũtumia ũcio haha nyina mbũi rĩ ndona kĩrathimo gĩake no kĩa mũkoro hau nja ũguo mũndũ kĩrathimo gĩake he harĩa Ngai akorwo akĩigĩire na no nginya ũthiĩ ũtwarane na Ngai kinya muthenya waku tuike wa gukinyana ĩni haya tuhe namba ta rĩngĩ mũndũ ũngĩenda gũgũ support namba yakwa nĩ 0700 81 59 72 cokera 0700 81 59 72 namba ya M-Pesa irutaga
namba ya M-Pesa rutaga ritwa ria mama ritwa ni ria mama weta mama etagwo atia etagwo Recho koguo ungienda hau ku support muhunjia na nirakiona ni muhunjia single father andu a kanitha maugaga atia watigirwo riu mama mchungaji ni agutigira family andu a kanitha ri no kunyumiriria na kunyitirira na mahoya na ngamacokeria ngatho to tiga ni mahoya mao ndingikinyite hau ndi tondu taru gukorwo na kana ta gaka uguo ri na wina kairitu ri na nona muturire uria huana ri no menya muiritu wena opportunity cia guthi kuona mawira ona ni gutungana na mundu tawe akwire my brother irakiona ndina ngenge haha ndeithia uri ungi ndeithia no ru ta ithuĩ ri ithuĩ tutionaga uteithio uguo na ihenya tondu ringi ni tugwiciririo maundu matari mega ona no kuonekana kari kuhenania uguo single father mekuo na no hoe Ngai muno andu aria maragia micii Ngai amahotithie kurumia micii na kana ni urakiona keraji ni kurikiriria kararikiria ni kuona riu maundu we ukoragwo ciana nicio ukoragwo igite mbere ona ngukorwo maundu no maritu ri ino ti thabari huthu muthuri gukorwo we witawe riu gukorwo ati ni urahota kumanage ta riu ni nyuma mwitire wira na riu ndingimikire tondu mwana ndaraigua wega ni arabatara ta riu nguo ta ici ndimuhurire ni undu wa wetha uria ikihana ni ndirabatara nyumba iyo ni urakimenya atumia ni moi mawira ma nyumba uria makoragwo ni makorwo me maritu riu ni ndi ndirona wira wa nyumba uria ukorwo wi muritu hari atumia tondu ni ndiugereire uguo thabari ino ti huthu uguo na ingiona andu mangindeithia ni hakwa ni ndicaguraga wira tondu ni ndi mwana wa hasora uguo ndingicagura wira uria ungionekana ni ni nguruta ni haya riria taringi mwanake aratigirwo mwana ni muiritu athiaga agatwara mwana mucii gicagi akarorerwo ni muciari we tiguo wikite na uhotaga atia ku manage riria urathi wira mwana ukumutiga nao na guikara ko nginya riria uricoka taru ni thiaga ngatiga mwana ndikia taru uyu ona ni ndikia aregete tondu riu kuma thia makahingirwo na twana tungi tunini tungi tunene kaka kagirwo gakarira muno nake ona mwana ona uri ungi ni ambagia kurira riu ona ingimwira ndimutware ndikia anjiraga mimi nitaenda kufungiwa riu ni aregete ndikia riu ndiramanage uguo guikara na mwana uyu no ucio ungi munene ona ni wendete nake thina makiria tondu riu kau ri kau kadambite ngatigirwo ke mieri 9 ngikarera nginya miaka 3 agicoka nona riu turasukuma noguo riu ningi gaka kae na mwaka ningi na aragithie riu nona riu ni thina muritu na ni thina ni kindu kina ruo thiini wa ngoro yakwa koguo tigagirwo mwana ge kanini kanene ha agacoka ni takiro ho aguteceka no riu ri Ngai ni munene tondu mundu ta chia wi haha uguo muthuri uyu ni anyumagiriria na ciugo muno ona aciari orona haha ni manyumagiriria muno na ni ngiaga no horo ucio wa gwitia nao tondu tiga ni ugukorwo me within code ikari ona kuhindi ndeciritie ona kwiita ngeciria riu ni no ndini ni tondu riu ndarora riu muturire uria ndiraikara ndarora uria tutireretwo muturire mwega uguo ngona aga kiriria no yukite yumite kiria yakwa thutha eta ciana ciakwa nacio irongoreirio uhoro wa kuria thina uguo riu ni thina muritu ngereire muthuri ona ni kuria ndiyo ona ingiuga atia na riu ta andu ta inywe ni ndiramuhoera Ngai muno ona uguo views cianyu no nyende station iyo yanyu ituike ya guteithia andu o ta uria nyonaga Inoro na Kameme igiteithia andu na Ngai wa mwikire ngoro iyo nene to mwina ngoro nene muno kumiriria guka kundu ta guku guteithiriria andu ta aya ni ndiraigua njoketie ngatho muno ona angikorwo ti muthenya wakwa ngamenya ati wakwa no urikia na ngahoera Ngai andu marathimwo ona inyu murathimwo muongererwo miaka mingi nigetha muthii na mbere na guteithia andu tondu andu ni mena mathina riu ni ne nyonete andu ciana cinginya ni cirararira ugakora mundu ucio ni aragukaira nawe bado wina mathina maku ugakora riu kau kanini wina kori ukona ni kaba mwenyurane ona ungikorwo we ndukuigua ni waiganira ri no ati mwana ucio ni ateithika ri ona ngaigua ni ndaiganira tondu ungikorwo we ni ureretwo maica maritu ta mundu uretwo ni single mother kana single father ni oi mundu uri utigeirwo mwana ruo ruri aragerera uguo ni njoketie ngatho muno ni undu wanyu no nyende ucokere nambari ya muico nigetha mwiroreri angenda gugu support hau aikie support yake 0700 81
5972 0700 81 5972. Thank you very much mwiroreri, na taguo ngukwirite turahungura guku itura ria guku ni Thika Kiandutu, na turathi na mbere na kwaraniria na ikari ya guku. Aikari ya guku marahitukira mathina maingi muno. Muthenya wa ira ni maradwarire handu maratahaga mai kana haria matahaga mai, na ukona ni thina munene muno tondu ni raini gutire na mai na ke maundu maingi magakihoya thirikari ikorwo ikimarora na njira nene. Na nie nguhoyaga na gitio angikorwo urerorera video citu na ndurura subscribe, gakoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwerorera. Nie Getoti Castro, nginya ihinda riu ringi, bye bye, tunawapenda sana. Asante.